Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mubii Waiguru ni arutwo murigo uria ukoretwo mugumeire wa kuhagurwo ni MCAs abunge ya Kirinyaga thutha wa igoti nene gwathana mihango yothe ya kumuhagura kuma giturwa-ini giake irugamio kwa ihinda. Mucirithania Weldon Korir augite guthie na mbere na mutaratara uyu ni gukwagithia Waiguru kihoto kuona ndari na ihinda ria gwitetera kumana na mihango miingi ria ikoretwo igithie na mbere igi kurigiriria king'uki gia corona. Ihinda-ini riu Korir ni ateaniirie ihoya riri riraikitio ni MCAs eri bunge ya Kirinyaga makienda cikaro ciothe bunge-ini ino irugamio, akiuga igoti ritikurekereria itua ta riu. Maya magithiaga na mbere na kuo kaunti-ini ya Kiambu minista matiganite ni mehitithirio na riu kibarua kinene gigukorwo ari kwarira mitaratara ngurani ya kuhitana na murimo wa corona kaunti-ini ino. Nundu wa mieri ino matekuruta wira, mieri ino matekuruta wira tutikurihia license. Oguo tugikinyia mwisho wa mwaka ongorwo license yaku igakorwo ya mwaka mugima ukariha ya mieri kenda kuringana na uria tuguthie tukionaga. Koguo nitukuheria mieri ino itatu na tucoke tuge aria marihite mwaka mugima ni magacokerio mbeca kana tuge ni magakorwo mbeca icio magikuwa mwaka uria ungi icio riu cia mieri iria megukorwo matarutite wira tondu atikiri bata wa kumarihia license matekuruta wira. Ona kuri oguo munini wa gavana kaunti-ini ino ndanehitithio kuria James Nyoro augire ni mekwirutaniria uria wothe mangihota kurigiriria gutherema kwa murimo wa corona. No turia mui kwihitwo kwa deputy governor gukoragwo gugikithio ni jaji wa kuma high court. County executive members mekithagio ni chief magistrate na nikio ni undu tutirahotete kuheo jaji na no tugwetereire tondu nitukwaritie na chief justice no tutinahota kumwihitithia no ni tureciria gwikinya hwaini twahota kumwita ringi rucio nigetha twihitithie deputy governor na nigetha tuhote kwambiriria wira turi ithuothe. Kaunti ino ya Kiambu ni imwe ya kaunti iria itari na bodi ya wandikani o ati kwa ihinda riri gutiri nginya marigitari kana manathi mangiandikwo wira ritana rigeikio ria gutigirira mihango ino ni yahanyukio niguo mivango ino ithie na mbere. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Maguru, ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.